Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na kwa ndagika ino hurite kambe guku thoko nene ya Gikomba na iria hwai wa ira irareire ikimomorwo ahuri biashara maroka marakora ni kurikitie gukorwo gukimomorwo na kuringana na andu aria tukoretwo tukiaraniria nao maratutariria ati mweno uyu marakorirwo magithamio nigetha matwaro mweno urio ungi wa marigiti nigetha makorwo magiakirwo mwena ucio na oho ni kuratuikaga ruwiru ni rurenda gukorwo rugitherio korwo muhuri wakwa mbica no akonereria mwena uria ungi nikuo ahuri biashara aya kurerikana marenda gukorwo magigitwarwo magithamirio nigetha biashara yao ikorwo igithie na mbere mwena ucio na nigukorwo ngiaraniria na amwe a ikari ya guku na aria makihuraga biashara mwena uyu makorwo magitutariria hihi marorera atia uhoro uyu wa gukorwo makimomorerwo thoko yao na hikana ni marahetwo nututhi. Karibu sana utwambiriria na maritwa ma. Thank you. Gumwambiriria na maritwa makwa njitagwo Brian Mwangi wa Njoroge na ndina ituika rinene muno ni gukorwo atiriri twerwo tuthamirio mwena uria ri kuri andu makoragwo mari iguru wa ari angi na kuri thoko ria matwakiire ri turona andu othe methi uguo ni tungiuria thirikari atiriri no hakorwo na kaundu mangitwikira ati andu aya othe ri makorwo maiganeire tu makorwo maiganeire tu tondu ngoro cia andu aingi ti ngenu ya tariu ungirora kuria kuri muothe twara mwena uria ri thoko yothe ithi niguo guku turaturaga ri kurakoragwo na kwina kundu maikaraga kundu iguru riu tani ndiraikaraga kundu iguru riu ndiroka gwetha indo ciakwa ndiraciona. Okay, thank you. Nino giguria government atiriri aiko mama ni maraturumbuia ri mamenye andu makoragwo iguru ni ingi gukirara methi only that. Na gikia maitho mwena uyu na guku kungi ni ndirakorana na andu no marathie na mbere na biashara ciao no marendia iratu ciao oguo ni ta kuga ona thengia wa andu gukorwo mamomoreirwo no muhaka moke mathie na mbere na wira wao oguo ni undu ni kuga atiriri mwana uria wirire atiriri ukiuma nyumba ri ndathi gwetha mutu nona ndathi gwetha mutu uguo no nginya njoke na mutu uguo mundu uyu akeyumia tu ni kwiyumia gwitagwo kwiyumia ukeyumia tu kera Ngai ona ko gwathi oguo ni reke thinya nike hau oguo ko kiria nguona ri ni hatheru ya we urendagia iratu guku kana ni ndendagia iratu guku ya wa mwena waku urendagiria mwena uriku ndirakoragwo ndi haha iguru haha iguru tondu kurari na gorofa ni kurari na gorofa iguru ya wa pole sana na tugakihopa thirikari ni gwikorwo ikigwa ihoya riu wakorwo kihoya andu othe makorwo makiigananio na nigetha biashara mugithi na mbere na gukorwo mukiruta wira tariki no tutari ni murahetwo notice ya gukorwo ni muramomorerwo ni tuhetwo notice na notice yo yaheanitwo ri ni gwakoretwo na kaundu atiriri nyi ni mweru atiri notice ni thiguo no igua kuma mweri 30 andu othe makorirwo guku mokirwo mamoreirwo na kama kulikuwa na hata hiyo notice hata notice ni no ngure ume gwaku te ume no thio no kona kaundu gaku okay no kona kaundu wigite haha na wigite ha uguo no nginya weherie sasa kuna notice ambayo inaambia go we nimekuambia uondoke akuwa umetupatia notice kama hiyo na koguo ni takuga andu matireheretie indo ciao guku biashara andu acio ne matireheretie wa poleni sana tugakihopu thirikari ni gugikorwo igikigua uhoro ucio na mahoya manyu mwirino wa kiigua ucio ni umwe wa mwonjoria wa thoko ino ya kundu kwikeneta Gikomba ona uri uragikorirwo na ndarogota tutu ici nicio warogota uguo tu hari iria urendagia ndarogota tutu ici ingi ni kurogota irogotetwo kana irathire na ona ndingihota kuore utariria tondu ndagikoro tutu totu ngugitwara riu ngigiwe gwathi uguo riu pole sana na githikiriria ndigwa gugituika ati ona rũĩ rũrũ ni rurenda gukorwo rugitherio uhoro ucio ni mweritwo kana rũĩ rũrũ ni rutheragio na turarutheragio na turarutheragio each and every tato na utaruguria ri kuma na nginya haha ri iruria ti rũĩ na mundu ucio akite gibanda haha no urakite amena different iriku ndiye kana urona we haria ucio we haria ri ebu angalia pale ucio we haria ri no we haha mena different iriku we rorere hau ako nima no we mwena uyu mena different iriku riu hau acio na uyu
riu eko ni thoko ri we ni atwira ni thoko atwakira no ni atumomorera riu ningi atwire ati anga thoko ni mwena uria na tutirona different ya mwena no uria no okay, sawa sawa. No akĩigua mwĩroreri macio nĩ mateta na ona mahoya ma aikaria gũkũ onjoria a gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gĩkomba magĩteta makiuga gũtwarwo mwena ũrĩa ũngĩ na mwena ũyũ matirona hakĩrĩ na ngũrani kuona rũĩ rũgĩtũire ho na ona thoko mwena ũrĩa ũngĩ ndĩkĩrĩ ĩragĩkorwo ĩgĩakwo. No ngũthiĩ na mbere na ũkorwo ngĩaranĩria na andũ matiganĩte gũkũ guo mwena wa Gĩkomba, thiĩ na mbere na ũkorwo ngĩhũra kambĩ nĩgetha ndigĩrĩre nĩndakũmenyithia ũrĩa biacara mwena ũyũ ĩregariũra. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media, mwirori wa Kelsey na wa Boy Media Hub, na kwa ndagĩka ĩno tũhũrĩte kambĩ kũndũ kũĩkaine ta Gĩkomba kũrĩa mũthenya wa ira ahũri biacara mwena ũyũ marakorire marĩkĩte gũkorwo makĩmomorerwo thoko, na haha ndĩkĩrĩ na athuri erĩ. Tũkwambĩrĩria nawe baba, wambe tũtarĩrie marĩtwa maku na ũtwĩre hihi ũrutĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa gũkũ Gĩkomba. Gũkũ Gĩkomba ndokĩte kuma 1994 kuma 94 rĩ tũtũrĩtwo tũkĩhacũra gũkũ ithuĩ tũrahacũra thoko ĩno no tũkaũria mateta maitũ nĩ atĩrĩrĩ thirikari korwo no ĩtũbange no ũndũ ũrĩa tũramenya rĩ thirikari tũtirĩ na ũru na tũtirĩ na ũru nayo no korwo no ĩtũbange na ũndũ tũramenya rĩ Latimizi no tuoneka ũndũ thirikari ireka but no gũtũndĩre mũrĩciro ro ũru tarĩ ũndũ tũramenya kũrĩa tũrathiĩ rĩ hapo sasa tunaona ubaya wa serikali sababu ingetuonyesha mahali tunaenda na mahali tunaelekea tushukuru tu serikali. Yes. Pengine unaweza tuelezea nĩ mũrahetwo notithi ya atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩmomorerwo thoko mwena ũyũ? Notithi nĩ yaheanĩtwo but lakini notithi ona yaheanwo rĩ thĩna ũrĩa wokire rĩ gũkorwo demolition ĩno yokire ũtukũ andũ magĩkorwo kwa indo ciao nĩ ihũrirwo kila kitu Latimizi ona gũtirĩ mũndũ ũroire kĩndũ rĩu haha andũ othe mũndũ ũrarĩ na kĩwanja ta niĩ gũkorwo tuge nĩ ta haha ndĩ indo ciakwa mabati cuma whatever ciothe nĩ iragĩthire ndingĩakĩrĩrĩire rĩu sasa zinarudi 1 narudi 0. Kwa hivyo sasa tungeongea serikali angalia ubomoleaji wa masoko, ikifika soko iwe naangalia ikuje na system tutaenda hivi tukaenda hivi ndio sasa tujue sasa tunaelekea wapi, hata kama serikali pia ina mipango mazuri pia. Tukirora mukiro ũrĩa ũngĩ wa rũĩ nĩ tũrona ndiũ kana nĩ thoko ĩrakwo kũrĩa nĩ kũroneka ta kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ na mbere na gwakwo kũu ũguo, na nĩ tũrona bado harĩ ona ahũri biacara kũrĩa nakuo gwaku atĩa? Kũrĩa nakuo rĩ haha no kũnyitĩrĩra tũhatina otherwise icio na ũkĩrora thĩinĩ wa thoko ũrĩa hana nĩ mũndũ aumire nyũmba na ũngĩhota gũikara nyũmba ithona korwo nĩwe ona ũrĩa wĩra-inĩ ona ũrĩa ũkĩhaga rũĩ-inĩ nĩ kũhacũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu haha tondũ rĩu ona ũngĩrora Latimizi no ũrore haha tũrĩ rũĩ-inĩ na tũrarutwo nĩ ũndũ wa rũĩ ona arĩa mokire nĩ ũgwati hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩkire no gũka maũmĩrĩrie thoko mũndũ ũyũ nĩ kĩrĩa arĩona ainũkĩrie mwana wake iria koguo kũratuĩkaga mũrarutwo nĩ ũndũ wa rũĩ. Rĩu rũĩ rĩ rũĩ no tũtingĩthora rũĩ rũgĩakwo but lakini gwaka rũĩ rũrũ rĩ ita take time. Kwa hivyo wangepatia hata watu wa soko time na rũĩ na rũĩ rũkũheo time o tũgĩthiĩ gwa kahora tũkĩsaidianaga na maũndũ marĩ okuo ona ũkĩrora no ona bũrũri ũrĩa ikarĩte na tũtikĩmena mũnene witũ na tũtingiuga nĩ ũrĩa mwega kana ũrĩa mũũru Latimizi nĩ tũrona ithuothe saidi ni kuangaliana. Wa sawa sawa. Notithi watwĩra mwahetwo rĩ ta rĩngĩ hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria mwahetwo notithi mũkerwo mume mũthiĩ ya 1 month rĩu twahetwo kuma mweri ciana mũthĩ mweri 2 koguo rĩ twahetwo 1 month rĩu 1 month nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ angĩahotete kwĩbanga tondũ rĩngĩ mũndũ ũngĩ kwĩbanga thaa ici maũndũ nĩ maritũ anyway tondũ nĩ ũngĩroka okorwo nĩ rĩu tawe ndĩbanga kũrutania indo ici kũrĩa ũgũtwara yani no nginya kuwe na advantage uhewa time kidogo Latimizi wakikuja ndio sasa waanze kubomoa kila mtu amejipanga lakini kupewa notice ya 1 month hata kama ni wewe huwezi kuwa umejipanga hata wewe ukiangalia hata kama ni serikali inataka kufanya shughuli 1 month hata kama ni wewe hata wewe mahali saa hii unalala sababu hata mimi mahali malala mimi napigwa home na wewe for example napigwa mahali nalala na napigwa kazini sasa. Kwa hivyo tukiangalia 1 month ingeweza kuwa watu wao bomolewe ingeteki advantage kidogo sababu ukiangalia mwezi moja na kujipanga kutoa hizi vitu miti kipata kama ni yako kupanga wafanye mahali walikuwa wamekomboa mali yako ingekuwa na advantage kidogo kutoa kama miezi 4 5. Sasa ndio serikali ikija waambie watu sasa tumejipanga sasa ndio na at least
lakini wanyu maji nayo maturatisha sana. Wa poleni sana ni undu wa uhoro ucio uragikorirwo ugikimukora na tugakihoka tarige thirikari ni gugikorwo kimwakira thoko mwena ungi nigetha mugikorwo mugithii na mbere na biashara yanyu. Na mwena uyu ungi twina muthuri ungi wi mwena uyu no utwitire muthuri ucio nigetha nake tugorwo tukiaraniria nake ndagike mwe nake agitwire hihi kana ni muhuri biashara mwena uyu na hihi maundu makoretwo magithii atia muguri wa guku ni sawa sawa ni sawa sawa ugutwira maritwa maku no twire taringi we ukirutite hinda rigana ta to watwira wi muki ru ni wira wakwa ndutagira guku ngira nguo guku no ndaigure ana nyenda ginya iratu igo ndaigure kwa momoro ri undu ucio ndunangenia ndarakarire muno na thirikari ndibatire gwika uguo batire kunyita andu na guoko onyo mekuruta biashara ole mekota kurera ciana tondigia nginya mena maroni aingi mena maundu maingi matekite aingi mena mathire tuthabatire kurorana thirikari ndibatire kunyiria mwananchi really. Aya sawa poleni sana na andu ni marakoretwo meheri indo ciao guku kana andu matirakoretwo meheri indo ciao andu bamoirio tuko thaa 10 Wanathire mahetwo ri matiamenya uria kurathiaga koguo uria tungihota kuria thirikari ri njira magerire ri ti njira ya umundu mathire kugera njira iria yagirire ni ona kono tukwa matwakira ri ni kona strategy ni. Aya sawa na poleni sana mwiri no wagikorwo kiigwa acio ni amwe a onjoria a mwena uyu na maragikorwo makiuga ni mahetwo notithia mweri umwe no matina hota gukorwo magigibanga wega uria gugibatairie na kwa ndagika eno maraiga matigitwo uguo indo ciao ni irikitie gukorwo ikieherio guku marakorirwo makimomorerwo indo ciao irakorwo ikithukio na thaa ici matiri handu hangi haguthie otiga kwara indo guku thi miariro na nigetha hihi magikorwo magigithie na mbere na gukiethera ciana cio ngatho cia mwanya njitagwo Nyarari ya Murang'a. Yes, karibu sana muno mwiroreri na tuthithira na mbere na gukorwo tukihura kambi guku kundu kuikaine ta Gikomba na haha undikire na muthuri ukiri haha karibu sana ni mwendia we ni mwanabiashara hapa Gikomba, pengine unaweza tuambia majina yako ni nani na unafanya nini hapa Gikomba? Mimi naitwa Nicodemus Kiveka na wananiita Niko. Pia ninafikiria kukuwa MCA ama mtetezi wa haki watu hapa Gikomba. Wamekumbali nikuwe hivyo, lakini pia mimi nitajitolea. Na mimi pia nauza hizi manguo hapa. Naona hapa unauza manguo, unauza trousers za wanaume hapa. So umekuwa mwanabiashara hapa kwa muda gani? Nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 15. Hapa nikiuzia manguo hapa, nachukua za zingine napeleka Isili, nakuja nauzia hapa pia. Tukichukua mali hapa tunapeleka Isili. Sasa wakati kama huu tumepata changamoto kubwa sana. Huwezi pata manguo hapa. Sasa hata tujui customer zetu tawauzia nini. Saa kama hii nimepigiwa simu na watu kama 5 ma customer wale potential. Wale unatumia nguo huku Moyale, Garissa, Mandera. Huku kwote sasa huwezi tuma kitu. Kuna wale walikuwa wanakatia hapa hata ujui wamehamia wapi. Wenye walikuwa pande nyingine hii nyingine wameenda wote. Sasa kuwatafuta ni changamoto nyingine. Na wao pia hata wakipata mali hawajui watakuja kuikatia wapi, hizo mizigo hawezi kata. Sasa hiyo shida tumepatana nayo. Umetuambia hamna hata nguo za pengine kuuzia wale makastoma wenu. Does that mean mulibomolewa pamoja na manguo zenu zikaenda zote? Nguo zenye zilikuwa zimekatwa already kutoka kwa bill. Hizo zimeenda na mavijana huku. Unajua huku venye kulibomolewa ilikuwa usiku sana. Sasa huyo usiku ukifika huku unapata mali imeenda, si unaona? Sasa saa zingine nao kule juu pia kwenda kununua, sasa labda hiyo faida yako ilikuwa hapa ndani. Si unaona sasa huwezi nunua hata mzigo. Pengine unaweza tuelezea wakati mlibomolewa hapa, pengine serikali ilikuwa imewaambia mna watabomoa hapa ama watawatoa hapa wawapeleke wapi? Kulikuwa na rumors na walikuwa wamesema watatuhamisha watupeleke pale ng'ambo kwa soko ingine kule, lakini hawakuwa wamemaliza kutengeneza. Pengine wangetupa muda wa kumaliza kutengeneza na kila mtu aonyeshwe mahali ataenda. So there was no enough time. They had prepared that as enough.
So walikuwa wametupea notice, pia hatukuwa tunaamini kama itakuwa ukweli. Unajua hapa mahali kumekuwa hapa kwa muda wa miaka tangu inji ya Kenya ikue. Hatujawahi hamishwa mahali kama hapa. So we were not sure already. Kama kulikuwa na information, it wasn't communicated well. Kwa sababu sasa unasikia huyu anasema hii, huyu anasema hii, anasema hii. Sasa huwezi sema uko sure itatendeka ama itatendeka. Chenye iko walikuwa wamesema tunaweza ngogewa ama ukoze kugongwa. Poleni sana. Na pengine after mumepewa hiyo notice, hamkuona kama itakuja kufanyika? Maanake pale Githurai tuliona walibomolewa pale Roysambu, Ruiru. Pengine nyinyi wafanyabiashara hapa Gikomba, hamkuona kama itakuja kuhappen hapa kwenu? Hapa kwetu kulikuwa na changamoto mingi kwa sababu kutoka kwa mto kwanza tuliambiwa kutabomolewa mita 10. Kutoka kwa mto. Tena wanasema kutabomolewa mita 20. Wengine wanasema 30. Wengine wanasema 50. So the information was very complicated. Hatujui nani anasema ukweli. So for example, kama wangebomoa hiyo mita 10, watu wa mita 10 si wamejiprepare. Sasa watu wengine wenye wanapanda juu mita 20 wanakaa. So definitely there was a loss kwa sababu walikuja kugonga mita 50 meters. Hao wenye walikuwa juu kama mita 30 si unaona wameenda hasara. Na si kila mtu alikuwa amejipanga kuondoka. Pengine ombi lako kwa serikali ni gani? Serikali ikuwe na mkakati wa kutosha iweze kusaidia wale wamepata hii hasara, wenye wamekadiria hasara zao. Labda kama mtu ataamua kutoka hapa aende mahali ingine, mahali anaweza kujipatia kipato cha kila siku, kwa sababu ukiona mtu anafanya kazi Gikomba hakuna mahali ingine anaweza enda. Kama umefanya hapa miaka kama 10, saa hii umetolewa tu ghafla, utaenda wapi? Kama ulikuwa na mtoto unasomesha na saa hii ukienda kuangalia mtoto wa primary unamlipia kama 10,000, utatoa hiyo pesa wapi? Inamaanisha watoto wengi sana watatoka shule. Definitely mtakuja kuona hivyo. Kuna watoto hawatarudi shule kwa sababu kitambo uende utafute mahali ingine, uende uingie pale uanze kufanya kazi hapo upate ile pesa ulikuwa unapata hapa. Mwalimu hawezi kukusikiza kwa hiyo muda, hajui kama uligongewa ama kugogewa. Kuenda ile mahali ingine kitambo makastoma kufuata hapo itakuwa ngumu, si unaona? So definitely kuna changamoto. Serikali ingekuwa na mkakati wa kutosha, wale watu wenye wameweza kugongewa hapa waandikwe majina na labda wapewe msaada. Mtu aweze kupata venye ataanza kuanzia tena. Itakuwa mzuri sana. Poleni sana kwa yaliyowapata. Na nimesikia ukiniambia unataka kuwa MC wa hapa Gikomba. Pengine jambo moja ungependa kuambia wakazi wa hapa Gikomba? Mimi nitawaambia tu venye waliambiwa na kiongozi wa Wiper Party, keep the hope. Keep the hope. There is always light at the end of the tunnel. Wakae tu na matumaini. Na tukae tukimtumainia Mungu. Siku moja mambo itakuwa mzuri. Sasa waombe kura zako pale mheshimiwa. So wakazi wa maeneo ya Gikomba, Isili, kuteremka Pumwani, muda ukifika na naona umefika na umewadia, nitatokelezea kwa uwanja. Mpatie kura mtu mwenye anaweza watetea nyote. Mtu mwenye anajua zile shida mnapitia hapa ndio tuweze kusaidiana. Asanteni. Haya, asante sana mheshimiwa na poleni sana kwa yaliyowapata. Tunatumai kwamba Mungu atawakumbuka na atawarejeshea kitu na kingine, manake maandiko yanatuambia ataturudishia kitu na kingine. Yes, haya karibu sana. Mreino wake igua ucio ne umwe wari amarakorwo makihurarira gitiro kia MC gukuguo kundu kuikaine ta Gikomba, ni agikorwo agitariria onake akoretwo akiruta biashara mweno uyu akoretwo akiendia nguo kwa makiria ma miaka 15 na no akiona onake ni akiguthitwo ni umwe wari maguthitwo igutha inene muno thutha wa gukorwo makimomorerwo ona nguo ciao na iratu irakorwo ikimomorwo na irakorwo igigithie na andu aria hitarike maragiukire tene. So gatho cia mwanya guku ni kundu kuwikene ta Gikomba kuria biashara irakorirwo ikimomorwo. Ni njitagwo Nyereri ya Murang'a. Thank you. Karibu sana. Yes, karibu sana na utatuanzia na majina yako, tuambie kama wewe unapiga biashara hapa Gikomba ama wewe unaishi hapa. Karibu. Kwa majina mimi ni Josephat Mburi. Nafanya biashara huku na mimi ni chairman wa nyumba 10. Hii area inaitwa Ngorobani Estate. Ngorobani Estate. Gikomba kwa ndani ya Ngorobani Estate ambazo ndio hizo nyumba mnaziona hapa. Na shida iko, tumekuwa tukipitia mashida sana miaka mingi. Changamoto tunapitia sana ni sana mioto, imekuwa kituchapa kila masaa.
wafanyabiashara, wakaaji. Hatujaiona any compensation hata siku moja. Naweza penda utuelezee, tumeona huu mkasa ambao umewapata jana, mmebomolewa biashara hapa. Wewe umekuwa ukifanya biashara gani hapa? Sina ya manguo. Umekuwa ukiuza manguo? Yeah. Umekuwa affected pengine kwenye ulikuwa unauzia, wewe umebomolewa ama? Mimi sina kiwanja, mimi ni kuchagua na kwenda kuuza. Umekuwa tu kichagua? Kwenda kuuza nje, huko ndani na nje pia. Sasa leo na jana umepata cha kubai uende ukauze? Singepata kwa sababu soko imeshabomolewa yote. So hapo kuna changamoto. Jana hakuna kazi ilifanyika yoyote. Sasa hii ndio tunaona watu wako at least, lakini bado si kwamba wako sawa. Kuna shida. Changamoto ya mfuko hauna chochote. Tumeishiwa tu na namna. Na hao watu hawakupewa compensation. Sasa serikali bibo wahamishe, ingewapatia compensation. Alafu wafanye maendeleo, tukatai maendeleo. Na tulishindwa kwa sababu ilikuwa ni 30 meters. Tukakaa tukasikia tena ni 50 meters. Ambao 50 bado inataka kuondoa manyumba zetu huko. Hiyo ndio ilikuja ikatusangasha. Hatuko aware. Sisi tumesikia tingatinga tu zinatandika huku juzi saa 6 ya usiku. Na ndio hii tuliamkia mpaka jana. So watu wanashindwa waende wapi, waanzie wapi, wamalizie wapi. Poleni sana kwa yaliyowapata. Karibu sana mama wangu, pengine unaweza tuelezea majina yako na utueleze kama wewe ni mwanabiashara hapa Gikomba. Mimi kwa majina naitwa Dolphin Bwari. Mimi nausanga matunda hapa Gikomba. Mimi ningeomba serikali kitu ya kwanza iangalia hao waathiriwa. Waathiriwa wengi hapa Gikomba wanaendelea kuumia kwa sababu kuna ule mtu alikuwa na stock yake labda ikalipiwa. Pia hana pesa ya kazi. Wengine hata sasa hivi wako hospitali hawajielewi. Hiyo pia serikali iangalie. Pia tungeomba serikali hao watu wote wamepata hii hasara iwaangalie kifedha, iwape pesa ya kuanza kazi, na pia hii majengo yenye walipomoa waangalie wenye hizi ploti vile watawakompensate. Na hiyo kitu kingine ningeomba serikali kama watajenga soko, wao wanawapea notice inayotosha. Mwananchi wa kawaida wao anajipanga. Akishajipanga anajua hii soko itapomolewa, tunahamia mahali fulani. Ndio at least kila mtu akisikia kuna amwa, mtu anahama mapema. Hiyo tu ndio ningeomba serikali iangalie kwa sababu hii ni hasara kubwa Kenya mzima. Wewe ulikuwa na mahali unauzia matunda ama hauna mahali umejenga? Mimi siusiangi mahali, mimi nakujanga kuhusia hao wenye wanauza. Unakuja nazo? Lakini huwa niko na store mahali, huwa na store vitu zangu. Pia nayo iko huku tu. Haya, sawa. Asante, na tunaomba kwamba serikali itaweza kusikia hayo maombi yenu na ili iweze kucompensate watu ambao wote wameguzwa hapa soko ya Gikomba. Pia waangalie watu wengi saa hii kama marafiki zangu huko wanachomwa na chua. Pia hapo pia wawekee shedi. Waangalie tu zile shida zinakumba mwananchi wa kawaida, wasituachilie. Sisi bado tuko kwa serikali na tutaachilia hii serikali. Pia sisi watuangalie kimfuko. Sisi kama wanabiashara tunaumia sana. Hiyo tu ndio ningeomba serikali iende iangalie hiyo swala na isaidie Wakenya wote, isiwe ikiangalia upande mmoja. Na hiyo ni hayo tu nilikuwa nayo. Haya, asante sana. Yes, thegio muno mwiroreri, hau niho tugukorwo tugikinyia na guku ni kundu kuikaine ta Gikomba kuria thoko irakorirwo ikimomorwo. Tugukorwo tukiaraniria na ahuri a biashara aria marutagira wira guku mwena uyu na ni wakigwa mateta mao mothe marahoya thirikari ikorwo ikimathikiriria. Ngatho cia mwanya ni njitagwo Nyarari ya Muranga. Ndege kinyire irato ciene ngai. Kwa majina ni Lisa, mimi ni mfanyabiashara hapa hivi Gikomba, na kitu kingine yenye naweza taka kusema hii kubomolewa manze
imetuharibia soko, kwa sababu hapa ndo kwenye sisi tunategemea, hapa ndo kwenye tunatoa pesa yetu ya kila siku. Na wamekuja wametubomolea, wanataka tuende, tunaenda wapi? Wanashinda wakituambia wanatujengea soko. Ni soko gani hiyo wanatujengea? Yenye hatujaiona imejengwa hizo siku zote. Basi hata tuone venye watafanya juu sasa washabomoa, kuna otherwise, lakini chenye wamefanya ni mbaya, lakini sisi tunasema one time. Hiyo ndio chenye tunasema. Na hivyo. Hiyo ndio kwa mzee ni siku. Sawa. Ukifanya wanza. Rũĩ rũrũ rũgĩkorwo rũgĩthondekwo mwĩroreri na mandũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makiuga atĩ rũĩ rũrũ rũtũrĩte haha mĩaka nenda mĩaka rĩngĩ. Mwĩroreri ndĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkuonereria ũrĩa gũkũ maũndũ makĩhana. Nĩ wakĩona gũkũ nĩ mwena wa nguo kũrĩa andũ yes andũ arĩa nĩ ndona mena thĩna, ndiramenya nĩ atĩa marenda. Mũndũ wenda kwaria nginya mwena ũrĩa. Sawa sawa, thank you. Mahete Ĩtiguo ndona acio mahota gũtũrehera thĩna hau. Mwĩroreri gũkũ nĩ mwena wa nguo, na toguo ũragĩkorwo ũgĩkĩona, na hakĩrĩ na anake twakorwo tũkĩeherera harĩa makĩriona maũndũ mao. Haha nĩ mwena wa nguo, mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ wakĩona mwĩroreri thoko ĩno nĩ nene mũno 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 makĩria. Andũ magĩtuĩka nĩ makweherio gũkũ, nĩ makumomorerwo gũkũ na matirĩ kũndũ kũngĩ gwa gũkorwo magĩgĩthiĩ. Mwathi mwana ũrĩkũ? Mwĩmenyerere hau ũguo. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ mwĩroreri ũrakorwo ũkĩona kũrĩa ũguo ũrona kwĩna mbaũ kũrĩa thĩ. Kũrĩa nĩ mũkĩra ũrĩa andũ marerirwo nĩ magũkorwo magĩthondekerwo bara. Kana nĩ magũkorwo magĩthondekerwo thoko mwena ũrĩa. Of which marauga matirona difference ya gũkorwo makĩeherio mwena ũyũ gũtwarwo mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kuona kũreragwo rũĩ rũrũ nĩruo rũratũma andũ magĩkorwo makĩeherio mwena ũyũ, na gwatuĩka no rũkoragwo rũgĩtherio na tũgakĩmera nĩ pole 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 sana. This is the current situation. Mwĩroreri gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gĩkomba, kũrĩa thoko ĩragĩkorirwo ĩkĩmomorwo mũthenya wa ira, o toguo ũragĩkorwo ũkĩona gwĩ kũndũ kũnene mũno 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 makĩria. Thank you so much guys for watching the live. Gũkũ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gĩkomba, nĩguo maũndũ makĩhana, o toguo ũrakĩona kũrĩa mũkĩra ũrĩa wĩ kũrĩa. Haha kĩanda nĩ ũrona nĩ rũĩ, nakuo kũrĩa kũngĩ nĩ thoko kũrĩa kũretwo atĩa. Ũguo rĩu maũndũ makĩhana this side.
Thank you so much for watching. Tupatane YouTube Gikuyu Flavor Media. Bye. Na gũkũ imwe cia biacara ta cia mĩkawa no iragĩthiĩ na mbere o wega toguo ũragĩkorwo ũkĩona na gũtuĩka maragĩkorwo makĩrugĩra o gũkũ ũguo nja. Ngwenda thiĩ ngũtwarĩte ĩmwe kwa ĩmwe o gũkũ ũguo nĩgetha tũkĩone ũrĩa hihi andũ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩruta wĩra. No akĩyonera mwĩroreri gũkũ, ici ciothe nĩ nguo iria irakoragwo ikĩendio mwena ũyũ. Na andũ no maragĩthiĩ na mbere na biacara ona thengia wa gũkorwo mamomoreirwo no mũhaka mathiĩ na mbere na biacara nĩ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa moĩ na nĩguo matũrĩte makĩrutĩte. Na ĩno nĩ mĩtĩ toguo ũragĩkorwo ũkĩona ya ibanda iria iragĩkoretwo cithondeketwo gũkũ. Sasa mtu anapitia wapi akienda huko? Wapi huko? Oh, turudi hivyo. Oh, sawa sawa, asante. Gĩtheri gĩkĩ nĩ gĩthaka. Nĩkĩa njũgũ kwanza. Gũkũ guothe mwĩroreri, gũkũ kũrarĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta thoko cia andũ gũkũ ũguo nĩ ũrakĩona ũrĩa rĩu gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ. Arĩa mwĩroreri rona harĩa marageria gũkorwo makĩenjera cuma cikũrĩa ndiramenya nĩ ciakĩ, no gũkũ nĩ kũrĩa kũrarĩkĩtie gũkorwo gwakĩtwo toguo ũragĩkorwo ũkĩrorera na ũkĩona. Na mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ nĩguo kũratuĩka nĩkuo marerwo mathiĩ na mbere na wĩra wao, mathiĩ marutagĩre wĩra kũrĩa. No thaa ici gũkũ nĩ kũndũ gũtarĩ kwega ona hanini toguo ũrakĩona mwena ũyũ ndiramenyaga gũtihutĩtio ũguo. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩona ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ. Ngwenda ngorwo ngĩgũcokereria ũguo mwena ũyũ tumĩte mwĩroreri nĩ mwena ũrĩa nguo irakorwo ikĩenderio gũkũ ũguo toguo ũragĩkorwo ũkĩona. Tũthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Hata kama unaenda Singapore, hakikisha nguo yako umeuza. Save no
Ecco. My records. Nataka kuongea. Lakini Cha kunipenda. Geredi kwanza. kuna